Taũni-inĩ ya Murang'a turacera handũ hoĩkaine ta Kayole na gũkora gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ, o mũndũ akĩrutithia taranda yake wĩra, no mbere ya mambĩrĩirie maringithagĩrio rwĩmbo nĩ Njambo ya Kimani. Kama amigos, hapa Mugithi nimekuja Thigitha. Matongoragio nĩ James Maina ũrĩa nĩ mũrutwo wa ũrigitani, na kũritũha kwa ũtũũro mahinda-inĩ maya nĩkuo kũmarehete hamwe. Ndathire thukuru ndonire youth ya Nakũgũ manyitanĩire na ngĩona nĩ bata mũno he youth ya Murang'a, ona tũngĩnyitana tũrute wĩra witũ na moko rĩ, no tũteithĩke mũno na no tũteithie nginya youth angĩ aingĩ mũno gũkũ Murang'a. Makoretwo magĩthondeka indo ici cia kũgemia nyũmba na kũhandĩra mahũa, kũrĩa mahũthagĩra thimiti, waya na ndigi, na amwe nĩ acori njorua. Wĩra ũyũ ti gũthomera tũthomeire, no nyende mũtongoria witũ wa kaũntĩ atũtware thukuru tũthomere kothi ĩno at least tũgĩe experience nene. To ũguo tu, amu nĩ mambĩrĩirie kũhandaga mĩngũrwa ya matunda mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩa matanyĩte gũkorwo makĩenderia arĩmi a kũra. Harĩa ũrona nĩ tũkomereirie mĩtĩ more than 1000 seedlings cia passion na yellow passion. Thabarĩ yao ndĩkoretwo ĩ hũthũ, o mũndũ agĩtarĩria moritũ marĩa ahĩtũkagĩra na ũrĩa mangĩenda gũteithio. Tuko na wase wako na matalent, tuko na wase wako wanaweza sondeka vitu, na sasa hapa kuna vitu mingi. Sasa tunaweza wase wanaweza tushikilia upande hapo juu Na fundings ati youth ndakainuke mũhutu. To tũratinda haha mũthenya mũgima na mũndũ aumire kwao kĩroko tene gũthondeka kanyamu, at least nĩgetha mũthenya wake ũkorwo yatuĩka yani nĩ athondeka kanyamu na moko make agakena. Na ihoya rĩrĩa ingĩhoya nĩ tũteithĩrĩrio na maratathi ma kũhandĩra seedlings icio cia shoot, tondũ nĩ tũreka nginya maũndũ ma grafting, mĩembe na avocado, no tũgũbatara ũteithio ũcio. twina taranda gũkũ mtaani, no twende maproducer andũ matuone, matugerie mũndũ yani ta Magic Sengo ũguo, andũ acio calligraph makorabo, maũndũ ta mau no twende nĩ ũndũ no tũhote. MCA wa Wajir Township Jacinta Wangari na ũrĩa wĩranĩire kũmahũra njeki nĩorĩtie anake arĩa angĩ kũhũthĩra taranda ciao ithenya-inĩ rĩa gũikara o ũguo na kuga gũtirĩ mawĩra. Matagĩkorwo manyitanĩte na makatuĩka registered matingĩteithĩka. Kwĩna mbeca nyingĩ mũno na thĩinĩ wa women rep nĩ kũrĩ mbeca ciĩtagwo cia Uwezo Fund na youth nginya nacio no maheagwo. Mũingĩ wa taũni ya Murang'a rĩu ũroria atongoria kũnyitĩrĩra anake taya nĩguo magucĩrĩrie angĩ aingĩ. Ona anake arĩa matarĩ na ũndũ wa gwĩka gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Murang'a maunganishe na andũ taya mone ũndũ wa gwĩka, no mateithie na meyake mũtũrĩre-inĩ wao. Nao andũ a taũni ya Murang'a rĩ, mama promote o harĩa mũndũ angĩhota na kila kĩndũ nĩgetha maũndũ ta mawĩra ta maya rĩ mahote kuendelea na kũbundithania kwĩ youth angĩ. Wĩra wao wothe mahingũraga na rwĩmbo na makarĩkia na rwĩmbo. Kinya ndacinĩ thiĩ na mbere kanyanga, itakinyĩte mokaga gũthaga, na niĩ ndehaga rwĩmbo nĩ rũthonge gũthonga, dance ka rwĩmbo. Anake aya maugĩte matigũkua ngoro ona mũtũrĩre waritũha kana maga mawĩra, ĩndĩ mekũhũthĩra kĩheo na taranda iria marĩ nacio, o metereire mumi na njĩra ũngĩũka nĩguo mahũre njeki. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kayole taũni-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.